Umuthi turakũngũĩra kiumia gĩa ithathatũ kĩa iriũkĩro. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 15, kamweri kemwe nginya kaigĩrĩ, ka 22 nginya 29. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Matukũ-inĩ macio, andũ amwe nĩ mokire moimĩte Judea, makarutaga ariũ a ithe witũ atĩrĩ, mũngĩaga kũrua kũringana na mũtugo ũrĩa Musa atũtigĩire, mũtingĩhota kũhonokio. Nao Paũlũ na Baranaba marĩkia gũkararania nao, makĩũranganagia ũndũ ũcio nao mũno, gũgĩtuo atĩ Paũlũ na Baranaba marĩ na amwe angĩ a thiritũ yao mambate mathiĩ Jerusalemu kũrĩ atũmwo ona athuri, nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio moranganagia. Na hĩndĩ ĩyo-rĩ, atũmwo na athuri ona andũ othe a kanitha makĩona arĩ wega mathure andũ amwe a thiritũ yao mamarekie Antiokia hamwe na Paũlũ na Baranaba. Nao nĩ aya: Juda ũrĩa wetagwo Barsaba, ona Sila, arĩa marĩ atongoria thiritũ-inĩ ya ariũ a ithe witũ. Magĩkĩandĩka marũa ma gũtwarwo nĩo makiuga ũũ: ithuĩ atũmwo na athuri a thiritũ ya ariũ a ithe witũ, nĩ twamũgeithia inyuĩ ariũ a ithe witũ mũtarĩ Ayahudi, mũtũire Antiokia na Suriata na Cilicia. Atĩrĩrĩ, nĩ tũiguĩte atĩ andũ amwe arĩa moimire kũrĩ ithuĩ nĩ mamũrigithĩtie ũhoro wa ndeto ciao, makahotomia meciria ma ngoro cianyu, ona gũtarĩ ũndũ twamathire naguo. Na twakĩrĩkia kũiguanĩra ũhoro, nĩ tuonire arĩ wega tũthure andũ amwe tũmarekie kũrĩ inyuĩ, hamwe na Baranaba na Paũlũ arĩa twendete mũno. Nao nĩ andũ metwarĩrĩire ũgwati-inĩ wa kũũragwo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Tondũ ũcio nĩ twarekia Juda na Sila, nao nĩ mekũmwĩra na kanua o ene maũndũ oro maya tũrandĩka, tondũ atĩrĩ, muoyo mũtheru ona ithuĩ nĩ tuonete arĩ wega tũtikamũigĩrĩre mũrigo ũkĩrĩte maũndũ maya matangĩtigĩka. Namo nĩ maya: atĩ mũthemage kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩhakĩirwo mĩhianano, na thakame, na nyama cia nyamũ iria ciitĩtwo, ona ũmaraya. Na rĩrĩ, mũngĩamũra mũthemage maũndũ macio, mweka wega. Tiguoi ũhoro. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 67, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: ndũrĩrĩ ciothe mũgocage Mwathani, ndũrĩrĩ ciothe mũgocage Mwathani. Na tũkũina ta ũũ: ndũrĩrĩ ciothe mũgocage Mwathani, ndũrĩrĩ ciothe mũgocage Mwathani. Ngai arotũkinyĩria wega wake, agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũũre ũtwarĩire, nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo gũkũ thĩ, ũnokania waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Icokia: ndũrĩrĩ ciothe mũgocage Mwathani. Ndũrĩrĩ gũkena nĩ ikene, ona ikũngũyagĩre nĩ gũkena,
tondu we urigicagirire ndi o uria kwerekereire nduriri cia guku thi utuike mutongoria wacio. Icokia nduriri ciothe mugocage Mwathani. Irende cia thĩ Ngai irogucokeria ngatho urogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Kũrathima Ngai no arĩ tũrathimaga ituri ciothe cia thĩ igĩtuĩke cia kũmwĩtigĩra. Icokia ndũrĩrĩ ciothe mugocage Mwathani. Ndũrĩrĩ ciothe mugocage Mwathani. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kũguũrĩrio 21 kamweri ga 10 nginya ga 14 ka 22 nginya ka 23. Mũraika akĩndwara na muoyo igũrũ rĩa kĩrĩma kĩnene gĩtũgĩruma, akĩnyonia itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩrĩ ona riri wa Ngai. Mũtherere warĩo wahuanaga ta wa kahiga kĩa goro mũno, o ta karĩa getagwo njathibi, gakengu o ta gĩcicio, na rĩna rũirigo rũnene rwa mahiga rũraya na igũrũ, rwĩna mĩromo 12, na mĩromo ĩyo ĩgaikario nĩ araika 12. Ningĩ ikandĩkwo marĩtwa, na nĩmo marĩtwa ma mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya ciana cia Isiraeli. Mwena wa irathĩro rĩa riũa kwarĩ mĩromo 3, na mwena wa gathigathini mĩromo 3, na mwena wa gũthini mĩromo 3, na mwena wa ithũĩro rĩa riũa mĩromo 3. Na ruo rũirigo rũu rwa itũũra rwarĩ na itĩĩna 12, na igũrũ rĩacio ũkagĩa marĩtwa 12 ma atũmwo arĩ 12 a Gatũrũme. Na gũtirĩ hekarũ ndonire kuo, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, onake Gatũrũme nĩo hekarũ yakuo. Narĩo itũũra rĩu rĩtibataragio nĩ riũa kana mweri iriarĩre, nĩ gũkorwo riri wa Ngai nĩguo ũrĩmũrĩkagĩra, na tawa wakuo nĩ ũcio Gatũrũme. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga, mũndũ akorwo nĩ anyenda nĩ arĩmenyagĩrĩra uge wakwa, nake awa nĩ arĩmwendaga, na nĩ tũrĩũka kũrĩ we tũtũũranie nake. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 14:23 nginya 29. Yesu akĩĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ũrĩa wothe ũnyendete nĩ arĩathĩkagĩra ũrutani wakwa. Nake nĩ arĩendagwo nĩ awa, na niĩ na awa nĩ tũrĩũkaga kũrĩ we tũikaranagie nake. Nake ũrĩa wothe ũtanyendete ndathĩkagĩra ũrutani wakwa. Naguo ũrutani ũrĩa mũiguaga kuuma kũrĩ niĩ ti wakwa niĩ mwene, no nĩ wa awa ũrĩa wandũmire. Ndamwĩra maũndũ maya rĩu ndĩ hamwe na inyuĩ. No rĩrĩ, Mũteithia, na nĩwe muoyo mũtheru,
ũrĩa mũgatũmĩrwo nĩ awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩakamũruta maũndũ mothe na amũhotithie kũririkana ũrĩa wothe ndanamwĩra. Thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. No ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa andũ a thĩ maheanaga. Mũtigatangĩke ngoro ona kana mũigue guoya. Inyuĩ nĩ mwaigua ngĩmwĩra atĩ nĩngũthiĩ ndĩmũtige, no nĩngacoka njũke rĩngĩ kũrĩ inyuĩ. Korwo nĩ mũnyendete, nĩ mũngĩakena tondũ ngũthiĩ kũrĩ awa, amu awa nĩ mũnene kũrĩ niĩ. Ndamwĩra maũndũ macio matanekĩka, nĩgetha rĩrĩa magekĩka, mũgetĩkia. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu nĩamenyete atĩ arutwo ake nĩmabataire kũũmĩrĩrio nĩguo mahote kũũmĩrĩria maũndũ marĩa marĩ mbere yao. Nĩamaheire thayũ na akĩmerĩra atĩ nĩakamatũmĩra muoyo mũtheru. Na Yesu nĩahingirie ũrĩa amerĩire. Ona ithuĩ nĩtũbataire kwamũkĩra iheo ici nĩguo tũhotage kũũmĩrĩria na kwĩhokeka ũtũũro-inĩ witũ wa ũkristiano. Na nĩguo tũrĩhotaga kũgĩa na mũthingi mũrũmu wa wĩtĩkia na tũgatũũra ũtheri-inĩ wa Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.